Ngucanio ya mbere ĩrĩa ĩrarĩ thĩinĩ wa Pool A ĩrarĩ gatagatĩ ga timu ya Brave Stars na Center FC, kũrĩa timu ya Center FC ĩrahotire na bao 3-0. Ngucanio ya kerĩ ĩrarĩ gatagatĩ ka timu ya Reggae Boys na Ikuma FC, na timu ya Ikuma ĩrahota kwa bao 3-0. Ngucanio icio cierĩ irathakĩirwo kĩharo gĩa Kiganjo Polytechnic. Ngucanio icio cierĩ irathakĩirwo kĩharo gĩa Kiganjo Polytechnic. Ngucanio ya mwisho ya pool ĩyo ĩrarĩ gatagatĩ ga timu ya Magomano FC na Kiganjo FC, na timu ya Kiganjo FC irahota kwa bao 5-0. Ngucanio ya mbere ya pool B ĩrĩa irathakĩirwo kĩharo gĩa Gĩtare ĩrarĩ gatagatĩ ka Kamuria FC na Kagongo FC, na timu ya Kamuria irahota na bao 2-0. Timu ya Gĩtare Juniors irahũrire timu ya White Angels bao 3-1. Ngucanio cia mwisho irarĩ gatagatĩ ga timu ya Dundu FC na Mundoro FC, na timu ya Mundoro irahota kwa bao 1-0. Ngucanio cia Pool C iria irarĩ cia mwisho irathakĩirwo iharo-inĩ cia Mundoro na Dundu. Timu ya Dundu FC nĩ irahotirwo nĩ timu ya Mundoro kwa bao 1-0. Nayo timu ya Karangi FC irahotwo nĩ timu ya Gashika FC kwa bao 3-0. Timu ya Theta FC nayo irauma draw ya bao 2-2 na timu ya Sigenta FC. Ngĩribotera Inooro TV iharo-inĩ, njĩtagwo Kĩmani wa Gĩthĩnji.